Toria kuria wa gicimo aratutariria. Wiguano uyu wa kambuni ya Media Max na Kenya Rugby Union ugutigirira ati ceceni ciothe cia TV na radio cia kambuni ya Media Max ni cirekurehagira mbitĩka cia mubira wa gonya citiganite. Wiguano uyu wa kambuni ya Media Max na Kenya Rugby Union ugutigirira ati ceceni ciothe cia TV na radio cia kambuni ya Media Max ni cirekurehagira mbitĩka cia mubira wa gonya citiganite. We are very excited about the Media Max partnership. Media Max has a wide range of channels, including K24, which is free to air. They have a variety of radio stations, Milele, and the other stations. So we'll have rugby on these channels. Andũ aya mendete na marũmagĩrĩra rugby ni marihotaga kuona rugby live Kameme TV. Ni mariroragĩra o hĩndĩ weekend. Aria matarona TV magathikiriria radio. Murugamiriri munene wa kambuni ya Media Max Ken Garoya mekiranĩire kĩrore na muikarĩri gĩtĩ wa KRU Odul Gagla ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa RFUA eria ya magĩtũgĩria itacukia rĩrĩ. Kwĩna Kenya Cup na kwĩna Safari Sevens. Iria andũ moĩ mũno nĩ Kenya Cup na Safari Sevens, kana no kwĩna ingĩ ta Eric Shally Shield onacio nĩ tũrĩonanagia na ingĩ friendly cia Kenya against other countries onacio nĩ tũrĩonanagia. Akenya rĩu marĩ na mweke wa kwĩrorera na gũthikĩrĩria mbĩtĩka ici wona rigi citiganĩte cia cokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiuga nĩ marĩhotagĩra kwĩonera mũbira wa rugby na nĩ marĩhotaga kuona o rĩrĩa marenda tondũ na digitally tũgũthiĩ na mbere nayo. Atĩ nĩ ũkwĩona harĩa ũrĩ thimũ-inĩ yaku nĩ ũrĩhotaga kwĩrorera. As long as you have a TV, you'll be able to enjoy rugby Saturday afternoon. And there are millions of viewers on the Media Max platform who will now know that every Saturday is a true rugby day. Gũkĩrĩ ũguo Odul nĩaugĩte atĩ he bata wona mbĩtĩka cia mũbira wa gonya gũcokereria kuona rĩu mathako maingĩ nĩ macokereirie rungu rwa mĩtaratara ya kwĩgita na mũrimũ wa COVID-19. Just the same way schools are opening and reopening, I don't see why rugby shouldn't. I recently heard the CS Kagwe say COVID could be here for another 4 years, and if that's the case, we can't stop until for another 4 years. Kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ rigi icokereirie gũkũ KRU makiuga atĩ ngucanio cia rigi citiganĩte cigacokereria mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte wa 2021. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo. President wa kiama kĩa mũbira FKF Nick Mwendwa augĩte kĩmera kĩerũ kĩa rigi nene ya Kenya gĩkwambĩrĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ ona thengia wa gũkorwo na ndũgamano ya irabu imwe cikiuga citigũthaka. Mwendwa ekwaragio mũthĩ hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra thaĩri na kambuni ya Star Times kuonania mbĩtĩka cia rigi nene wona yambĩrĩria ngirimiti ĩrĩa gũthiĩ gwa kahinda ka mĩaka 7. Mũthia wa kiumia gĩkĩ mbĩtĩka kenda nĩ ciarĩire na kũrĩa AFC Leopards makambĩrĩria ngucanio na imwana cia Tusker thaa 9 cia muthenya. Is our ambition hii pesa kuongezeka and I am sure hiyo pesa itaongezeka. Thirdly, beginning next week tusha commission kikombe. Nilisema hii kikombe ni gold coated 24 karat. Tumeshapata design yake, mtaona imetoka. In 21 days, in 25 days itashuka hapa kutoka Dubai. Hatuko kwa mastori jamaa. Wewe kama utaki klabu yako iwe ni sawa. Tutaendelea kuwa urge in the spirit of consensus, in the spirit of being together, wakuje wakuwe part of this. Timu ya bũrũri ya mathako wa ikabũ ndĩrĩragia na mũnyaka thĩinĩ wa mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Rwanda cia gwetha mweke wa gũthaka ngucanio cia FIBA Afro Basket mwaka tũrorete. Ngucanio icio cia kũherania Kenya mũthenya